wa 10 mwaka wa 2020 Dauti na gatiri hanini ndi na kahoma kanini ni undu wa rero rere gikarite guku mucio Nairobi ikarare kigarukaga no kuhoka ni tuko twikinyanira maundu matiganite meki uria mohoro makoretwo mana thiini wa kiumia tufarira ni thagumia ria mohoro ino ukinyagira kuma thaa 2 kinyagia thaa 4 cia rucini tukoragwo tukihinya maria mahanikite thiini wa kiumia tukamarora na ndurumeni tiganite tugiteithĩrĩrio ni andĩki aitũ mohoro ũndũ ũmwe na tũngĩkorwo twina mũndũ ũngĩkorwo agĩtũnyotora na gũkorwo akĩingaingĩra ũriku wa maria mahanikite thiini wa kiumia twakorwo tugitĩka mũno makĩria kiumia gĩkĩ mohoro nĩ mahanikite maingĩ tukĩambĩrĩria nĩ atĩ mohoro nĩ mahanikite megiĩ ũtĩria wa riboti ya BBI gũka nĩ ũrogoti wa thaĩri cia mũingĩ milioni 1 nĩ gũkorwo makĩnyitĩra maũndũ megiĩ kura ya maoni warĩ ũhanĩke mũthĩ wa aramithi no ũgĩcoka gũtirĩ ndagĩka ya mũthia mũthĩ wa gatatũ mathaa ma ũtukũ na riboti ĩkorwo ĩgĩtũmwo kũrĩ nyũmba cia mohoro yathanĩtwo nĩ secretary conjoint kana amĩena erĩ nĩ Dennis Waweru ũndũ ũmwe na Junet Mohamed makiuga kĩrĩa gĩatũmire ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩtirĩ ndagĩka ya mũthia ona thengia Raila Odinga ũkorwo ĩkĩrĩirie ũndũ ũcio thĩinĩ wa kiumia kĩu gĩothe nĩ atĩ matho marĩa marĩ manyitĩrĩire riboti ya BBI gũka nĩ kura ya maoni matiacabithĩtio kũrĩ mũcabithio wa thirikari na no nginya mambe macabithio nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ mũtaratara ũcio ũngĩ wĩgiĩ ũrogoti wa thaĩri ũndũ ũyũ nĩ ũrehete kĩagago mũno makĩria gatagatĩ kambĩ kana bande iria iranyita BBI na iria iregana nayo arĩa maranyita BBI marauga rege ndĩrũgamĩte no ĩrathiĩ na mbere kĩrĩa gĩkĩte no mawatho macio megũkorwo magicabithio na kiumia gĩũkĩte kwa gũkorwo kũrĩ na mũtaratara ũcio no muthenya mathaa ma muthenya muthi ũcio wa wetatũ nĩ kwarĩ na mũcemanio werĩkanaga wahanĩkire gũtirĩ kũramenyeka kana nĩ wemwe kwa ĩmwe kana nĩ wa kũgerera njĩra cia thimũ gwĩtuĩka William Ruto nĩ acemanirie na kana nĩ agĩire na mũcemanio na President Uhuru Kenyatta na haha nĩho maũndũ makũrio makĩgĩrwo metha-inĩ na waĩrĩ kana kerĩ ga kiumia gĩkĩ kwarĩ na mũcemanio ũngĩ na atongoria a kĩndini na President Uhuru Kenyatta na arĩa makĩmwĩra agĩkorwo nĩ building bridges no nginyagia andũ othe maingĩre thĩinĩ wa gatarũ gaka na bũrũri ũkorwo wĩ hamwe wetatũ president kĩrĩ na deputy president na gwĩkinyaga no nginyagia ũndũ ũyũ ũkorwo gĩtĩ no nĩ kũratuĩka tiga deputy president atongoria kanitha Raila Odinga ona kĩarĩ thingira-inĩ wa iregi atongoria atumia marĩ thingira-inĩ wa iregi kwĩrĩkana wetatũ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno nginyagia mũthĩ wa kerĩ na haha nĩho president akinyire akiona ũndũ ũyũ no ũtĩrire aya nao memwaho wa Tangatanga marauga rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha andũ othe makorwo me on board no aya nao marauga atĩ no kũrũga merũgamĩte no kũhũgĩria hanini tu twĩke matho marĩa magĩrĩire tũcokererie thĩinĩ wa maũndũ megiĩ BBI kiumia-inĩ oro gĩkĩ maũndũ nĩ mahanĩkĩte megiĩ COVID-19 na mũrimũ ũyũ nĩ ũroneka ndũrĩ na itherũ rĩu ũcokete na nditi njerũ mũno makĩria andũ no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩthererio MCA wa kũrĩa London kũrĩ kaunti ya Nakuru nĩ arakorirwo akĩhurũka riboti ti iramenyeka wega marauga arahurũkire nĩ ũndũ wa thĩna wa rwariũngũ na makauga ahurũkĩte nĩ ũndũ wa COVID-19 o ũndũ ũmwe mũmbunge wa Matungu nake nĩ erĩga gũkorwo akĩhurũka na ũndũ ũyũ nĩ ũroneka ta homa ĩno ĩ handũ gĩkĩro kĩayo kĩa igũrũ ciĩgĩkorwo nacio nĩ ihanĩkĩte na ciĩna ũritũ mũno makĩria kuma arĩa mararwara arĩa marakua ona arĩa marahona hihi bũrũri werekeire ha mangĩ mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ marĩa megiĩ maũndũ megiĩ mwaki ũrĩa ũrahanĩkire mwena wa Gĩkomba mũthenya wa ira andũ makĩyũria hihi rĩ nĩ aya macinaga na macinaga nĩkĩ na gũcinagwo na warangĩri metha-inĩ kana me mwena ũrĩkũ ici ciothe ihanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia tũkwamba gũkorwo tũgĩcihenyũkia kana tũgĩcitwara thĩinĩ wa ngathĩti ya The Saturday Nation ĩrauga nĩ ceasefire ndiramenya ceasefire nĩ yake kana bara nĩ kinye muthia kana nĩ ambe rũgame ĩyo nĩ mĩario ya deputy president William Ruto ngathĩti ya The Standard ĩrauga Ruto Raila fly out in the heat of BBI debate nĩ ciĩgiĩ o maũndũ megiĩ kura ya maoni kana kura ĩno ya referendum ĩrĩa yakĩrĩ tabanio igũrũ rĩgiĩ riboti ya BBI kwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rũcinĩ rwa mũthĩ njĩtoka mauwanya gũthiĩ tũgũthiĩ ikereka gwa ikereka kuma ithaa rĩngĩ nginyagia thaa 3 tũkorwo twĩna mheshimiwa Kabathayũ nĩte kũrĩa mwena wa mũgũga gwamũkĩre thĩinĩ wa Ikuyu TV rũcinĩ rwa mũthĩ thengi mũno kamauwanya gũthiĩ nĩngenaga rĩrĩa wanjĩta njĩtagwo Kamau wa Thũmbĩ KT na andũ makĩnania Kabathayũ nĩ ũhoro ũcio wa kwenda thayũ gwitũ nĩ itũra rĩa Kĩamba Mũgũga ward Kabete constituency kaunti-inĩ ya Kiambu nĩma
nĩ maingĩ mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia na tũkwambĩrĩria na maya mahiũhĩte na no twarĩ kũgerera 0721899311 na twarĩ kũgerera kũrĩa gwa Iko Television Facebook itũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkũhinyia na mwĩta nĩgetha nĩrĩe kũmahinyia tondũ nayo mũmero wakwa nĩ ũroneka wĩna gathĩna nĩ ũndũ wa homa ndahota kwaria mũno ningĩ kĩongerereke makĩria rĩu ndagĩta mũcimo nĩgetha tũtwarane marĩa mekathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma thaa ici nginyagia thaa 3 twambĩrĩrie na maya mahiũhĩte igũrũ na noguo ũrona ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa gathĩti ti no tiganu ĩno ĩrauga ceasefire na Ruto arerikana nĩ arĩte ũmĩrĩri yake na mũno bunge Tanga makinyie mũthia mbara iria makoretwo nacio na ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee tũranengere ciĩgiĩ BBI rĩ nĩ gũkoretwo aruna ya Ruto magĩũkĩrĩra mũno ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na mũno makĩria Raphael Tuju makiuga ithano no nginya citabanie thĩinĩ wa kĩama kũrerikana atĩ ningĩ nĩ gũkĩte na atĩ rĩngĩ kũrĩ aruna hakuhĩ Ruto marauga ndarĩ na bata mũno rĩu na kĩama nĩ arabanga ũrĩa angĩingĩra 2022 arĩ thĩinĩ wa kĩama kĩngĩ na gũkonekana ta ekĩre etagwo retreat not kule amwe nao marauga nĩ gũcarĩndete hihi nĩ tactically kana na ũndũ ũyũ ũkũrĩ kana maana mũcemanio na president kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ tuge atĩ kwĩragwo atĩ mũndũ rĩmwe angĩcoka thutha nĩ gũcaria hinya wa kũrũga rĩngĩ na hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya mbara ndũkanone mũndũ nĩ acoka thutha wĩcirie nĩ kũrora rĩngĩ nĩ plan athiĩ kuoya plan B noguo ti kuga atĩ William Ruto he thutha acokete kana atĩ no ime kĩama nĩ ndĩreciria atĩ nĩ egũkorwo akĩrũĩrĩra kĩama tondũ kĩama kĩa Jubilee we nĩ founder member kĩama kĩa Jubilee ti gwĩtwo etirwo kĩama kĩa Jubilee ti iria ciĩragwo cia KANU atĩ ciambirwo andũ matarĩ aciare nĩwe ũmwe tondũ mũngĩririkana Jubilee nĩ kĩama gĩetagwo TNA na kĩama gĩetagwo URP moire ingĩ magĩcemania magĩthondeka partnership kwoguo haha gwĩciria atĩ William Ruto no oime kĩama no oimire nĩ kwenda no gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũingata gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũhinyĩrĩria nĩ tondũ he is an equal partner na atongoria arĩa angĩ othe makĩria na mũnene wa TNA ũrĩa arĩwe Uhuru Kenyatta emerera nĩ kiumia-inĩ gĩkĩ na yarĩtio kerĩ ga kiumia gĩkĩ gathĩti-inĩ kana yarĩ Daily Nation kana yarĩ The Standard akoti kerĩ nĩ mwambĩrĩrio ya Raphael Tuju nĩ ekutĩtwo akiuga ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na president akinyia wĩra wake mũthia 2022 ũgathiĩ na mbere ũkorwo ũrĩ rungu rwa president Uhuru Kenyatta kwa hiyo ũkorwo nĩ gacĩra rĩu Ruto aronire rĩngĩ na arũmĩrĩri ake marona haha hatirĩ na mũthia no twete coke na tũtige mbara ici na tũthiĩ na mbere na ingĩ twĩbange we ũgwati mũnene wa democracy thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa Kenya nĩ rĩrĩa mũndũ arĩkia tamu yake akĩenda gũtũrwo gĩtĩ-inĩ na niĩ Raphael Tuju akĩaria ũguo rĩ ndirehoka niĩ ndararia ũhoro wa Uhuru Kenyatta ũrĩa thurĩte mĩaka maita mana Uhuru Kenyatta ũrĩa njoĩ nĩ Democrat Uhuru Kenyatta ũrĩa wanagĩrĩra kũiga nĩ ihinda rĩakwa rĩathira nĩ ngũinũka tondũ gĩkwĩre wanyagũthiĩ atongoria wona marigicĩirie president rĩ nĩ ta gũcindana makorwo magĩcindana no kwaria onekanete mwega mũno ũwagĩcaria tondũ kuona mũndũ ta Raphael Tuju ndĩronia hĩndĩ ĩngĩ TV-inĩ indo ciake nĩ gĩtuĩka nĩ gũtahwo ũyũ ateka nĩ gacĩra aracaria ũrĩ president agĩũka mũcokie na mũciĩ ĩtagwo sympathy rĩngĩ ya gĩthirikari toko nĩ wanacaria otherwise niĩ kũrĩ niĩ ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee nĩ twendete Uhuru Mũigai wa Kenyatta mũno na Uhuru wa Kenyatta nĩ mũndũ nĩ very popular thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ihinda rĩa mũndũ rĩa kũinũka rĩa Kenya nĩ ainũke nĩgetha tũgĩe na mũndũ ũngĩ nĩma akĩgũcokia thutha na athuri acio nĩ makĩhurũkire harĩ mũndũ wetagwo JJ Kamotho na harĩ mũndũ wetagwo Nicholas Biot Totoman na ũkĩririkana mũno mbica ya na makĩhurũke thayũ ndingĩgũcokia mũno ha Central Kamotho nĩ arĩ so popular ti kũrĩ mũingĩ no nĩ kũrĩ thirikari ya hĩndĩ ĩyo ya president Daniel Moi nake ũrĩa wakĩhurũkire nake arahurũka thayũ no ndagĩka ya mũthia rĩrĩa kĩama gĩakinyire gũkũ fofa na 202 nĩgetha gũthio gĩthurano gĩkĩ gĩa transition kĩa president Uhuru Kenyatta na president Mwai Kibaki hĩndĩ ĩyo Kamotho na arĩ loyalist wa Moi mĩaka yothe nĩ acokire kĩmũtiga hihi kũrĩ andũ makoragwo harĩa mahenagĩrĩria kana mogomagia motaro kũrĩ anene a bũrũri na gwakinya nĩ gũthũka magetha Ethi mwai kũyuaga atĩrĩ atĩ nyoni ndĩakaga gĩtara irigũ-inĩ ikũrũ ĩyo nĩ thimo ya Gĩkũyũ nĩ kuga atĩ ndũngĩona mũtĩ nĩ ũgũragwa kana nĩ gũtemwo ũratemwo nawe nĩ hĩndĩ ũcarĩtie mabati gwaka hau rĩu Kamotho kĩrĩa onire rĩu ihinda rĩa Moi nĩ rĩathira ngũkorwo ngĩka atĩa nake
ni akamuikaria kuria Kabarak agikebanga na kiroga bande ndo ingi ona wandu aria marigiceirie president ni maramenya tigitie miaka iri na ndirakwira kuma 2021 niguo rigo ni maundu mekwiyara riu niguo kuona andu taruri ungiririkana Kibaki agitua kuma ri andu twari very royal kuri we no Kibaki atigaria kuma ri royal tiwethe tugitwara kwi Uhuru Kenyatta ni tondu mundu ni agiriwo kwibanga siasa ni kujipanga tole ya deputy president ngega na kuona reke gikwire andu no metuere me very royal no royal te yao ni nda ciao metereiro hindi ri kinye ero ruhinde ya kunire athira ndirima tita mundu bagithia te kwenyitania na Trump githe tiri sharia bide nema ogu interest ne kinyaga handu igakira undu twitaga muingi riu Kenya reke gikwire tato kurigeria turi nao ri no taru tungiona mundu patriotic ni nyonaga patriotism Kenya ta yakwire na andu ta Matiba acio no andu aria ndonire matiga indo ciao makatiga utonga munene ite cia ministers makarisaini ni undu wa interest cia bururi na ni undu wa ekuigua ati odigeka no muthi uyu ai andu aria mariho urona mundu tariu andu ni gukora tariu andu aria metua ni very ki ati ni very royal andu ta Kamanda githe ndo makenda gukia kiama macindwo makia gucindika ni Njagua ona kwaririo maririo na ni kwirirwo gitikia nomination riu mundu tucio biu no wicirie ati aranindi ati ni royal kwi bururi githe ti royal kuri we mwenyewe tarora andu aingi marore wone ni andu anini muno Kenya ako ni kuri matigarite royal to the country na tukirecirie ruriro rwa Gikuyu ni uko na thina wa ciama mutubi tukolo twi open na candidate yes tu twali na PNU PNU twali na NAC NRC nominated DP you can NAC no tutioragire ciama cio aruna tu sasa ndio tukioraga ciama tugithondeka PNU yes 2012 tugiuka tugikingira TNA 2017 toka twali na TNA tuliingira thini wa Jubilee ndio tuthira mekora taisire muko ni no korona kiama ni ukogweta maundu megigika fira tiro tutikagweta maundu megigika fira no ngirora mundu koragwo strategic na undu ciri na maundu megiciama ni Raila Odinga ocio no we taru ODM noyo ikarite hidera iyo kuma 25 ODM kuma yathie turaga ODM igithie na mbere mutongoria ni ucio no tarora no we taru president witu agienda Jubilee ture riwe gitini no iture na agieka atia undu muhuthu kureka thini wa nominations ya presidential cia Jubilee igekwo na njira ya waragania igekwo nawe atari candidate na atekwenda gukorwo egitini atigire ni eka transition ni anengera kamuti mundu uria ukamuma kiama kia Jubilee ndio nigekate nigiatura no taru agiathia ati eretwo ni andu amwe turona makimwira ati no mwaka ruto ime no mwaka ki riu arenda gutucokio kuria twarire ithe tutimona Jubilee gake koyo gethe na toge kiama kana tukoro riu ndingire twaje no tukigire na githia etagwo Kiunjuri Kiunjuri ni arajiria gake haria hari maundu tukiuga ni tukindikiria mamegi kiama giki kia Jubilee kurigana na gatheti ino ya The Saturday Nation ukiuga ni ta uri oigwa mundu uranio na mithie iri ya kanwa ndoko hahe tujunwe gucoka hari we muthenya ungi Maina Kamanda ni nominated member wa Jubilee ni erire mucemania akiuga ni akamaka muno angikorwo preferred candidate wake wa 2022 Raila Odinga ndagakorwo thiini wa ballot no ndogi muruta icomo ari gathi mauga one na no mamake magikorwo William Ruto ndagĩkorwo akiheo flag bearer ya Jubilee makahambiria kuhurwo ni kiama na makaambia nginya kuigatwo na kuheo threat nithi wotongoria wa kiama hihi no ni turauga double standard kana mundu aragia na mithie wi mutongoria wa kiama the confusion ira indi ni wa Gikuyu ate mundu ni egwiciria we tondu ni araria uria president araria riu gikorie BBI ati we no ige anything tondu tariu mundu ta mheshimiwa Maina wa Kamanda ri akiaria uhoro wa preferred candidate wa kiama gitari giake na konekana no aroiga wega no aria maroiga ati munini wa kiama kia Jubilee uria William Ruto
niwe ugakorwo kana magi support agakata akoya after munene wa kiama uri kwagirire na mubango raigwikana akona katarahitia niwe no nenda double standard ndakimenya ni atia tondu ni totomes na no mwaka ndromo matige gwiciria mena demokrasi ukira riangi no mwaka ndromo matige gwiciria ati ni akenya ukira riangi ni ati akorwo Maina wa Kamanda ni akenda gu support Raila Amolo Odinga ena right ciake no na wale mara support William Ruto no mayo right ciake ciao that is any kia mwisho kigiciama mwisho kio hali 21 yes 2001 ni kwali na iretagwo Kasarani Kisirani ile ya Saitoti nukulikana na hiyo Saitoti ndio wale kanaga niwe ukicoka no wali number 2 no mo yali na preferred candidate na hau kia baba na mama kia biri kurengekera biri na gigithira kumwa kinyomo thigitikoragwo riu na thaha giateire thaha twago coka hau thini wa Jubilee ona even worse riu hindi yo andu a 2001 umenye Kanu yari kiama kio kinene aciaritu gutire ndungi moi regia Kanu kiari kiama giathanite miaka mingi kiari kiama gitoku kiama kina mbiri na ni giathirire ni undu wa mutongoria wa bururi na wa kiama gwika a serenistic kuoya mundu uria utarendo ni andu Kanu no muthi turage thuaga riu kindu ta Jubilee President Uhuru Kenyatta agigerio ndu tocio ti guthua ni gukua ndiko gukuria ingiuga ni ati reke Jubilee ikagia na andu mathure i democracy njega gwitwo guthurwo no na ningana rire deputy president araiga atiri ati mundu ungi wothe angigathurwo ni Jubilee ni akamunyita guoko ni raiwa kigondo tocio na keru koro president witu ni wiki uguo ati no gukagia na nomination free and fair theni wa Jubilee no ria wothe ugacinda Jubilee niwe president akanyita guoko ithuothe tungitura Jubilee no ituike kiama gia gutura no muthako uyu ungi wa gwiciria angikorwo ndo miaka iyo ni mareganire na moiri ni ugwiciria andu a miaka eno turari uhuru wa 20 years ago people said no umuthi uyu marogeria strategically kiama kia ODM kironeka ta kibirika ki beneficial wa maundu maya mothe no gikorwo na kiage wa mbere kuri andu amo ona mangirugirwo makundio tociru matingehota kumerukia ODM koguo kire kugikani ati Jubilee ngiatukari andu aingi especially agikuyu magacaria kiama ta TSP ege gia Kĩũnjũrĩ na nikiorona andu ona ta Kĩũnjũrĩ kuri andu makiona atahithirie ngona ni ekire wega muno riria Jubilee yathire kwa gateraga mutaratara ri mugikuyu angiurira ha riu twina rumu ingi tungihitha etagwo TSP koguo ni wa ni president tuthathake kadi ciake wega atige interests ciake after that atigirire we ati gwenda free and fair nominations cia Jubilee tweke ya gutura no ndageciria ati no igi ati preferred candidate tondu tari ugirikana tondu Uhuru hindi ona ndamuthurire by the way riu hindi Uhuru moya kundagia Uhuru ta capsules andu ngirikio igure to project no igwa riria agwire ri gwiciria mururu muno waigirwo kinya America ikugwa mu koguo ndungehota kuforce andu ni ati nomination ciagire na mundu ukathuritwo geria ku impose mundu arondirwo haria maundu makamwire kuthoka bio Jubilee thire tusigana ici ciama cio kire tutumurike ngatheti yo yaku ya The Standard irauga Ruto Raila fly out in the heat of BBI debate urugari no wakanite muno no urugari no nekanire Jumamothi tukiaria naye hari maundu mugire na mundu na mugeni wetu inake ha waburu ukiuga the best way ya kurehe bũrũri uyu hamwe ni kwamba kurehe interest parties ciothe kanitha na kia othe marehe hamwe na kuronekana undu ucio ta waigwikire ona guthengia ukorwo ati kuri maugaga ni a must kuri no kinya cio kana tha ino kinya ciandikithio kumara mithi kuri kihuganio kire mothe wa gatatu kigarukania maundu mothe hihi no ne tukiuga wisdom ya leadership league ya president ndaikamubie nierega jugere ndironire president teroragira Gikuyu TV tondu maundu maria twaragia na muthurire twari nake wetagwo Wamburu ni ati gutiri undu Kenya wangi wagi gukorwo gikwo thengia covid tondu tari wona kihindi kiu ndironire Kenya marigitari makirira you know ororani na ndorone muno ati MPs mararira ni kuria ino ni Kenya iriku marigitari marakua ino ni Kenya iriku marigitari maraga PPEs ino ni Kenya iriku marigitari ati tondu ndagitari mwatuika aroraga andu 10,000 niguo akua ndagitari ta 20
na magikuo guo wothe ndiene raia aigana makuite MCs magikuo ni covid MPs magikuo ni covid ati na he mundu urari horo wa BBI no tondu president wendo ena ne muthure ena mandate yadu aya ngeno magothikiria no matinde makihura githuri no president wa muhire mandate na niwe tuete iguru handu ta watchman ati ukikana no gwatio kabururi uyu wene wokahua muturiro maybe ro wa ngai uramukorire arona ru haha ndina kiuri giurio raida ta giurio ndina kiboko ngihoro ni ngai raida ta ngihorwo tondu weru wahetwo ni ngai na andu utongoria arakiona andu matigukoro magikua andu matigukoro marwarite andu matigukoro magikate joke maundu maria matari na priority nduike mo ndira matongoria ni na president aigwire ni ani ndu tocio ndeke ngikwire ni nderire andu atwari nao oh my god my president is alive again president you ndathurire ni muriuku agekemenya kweri gona ngai no aruta wira andu naiguo kigweta hegi ati maundu mangithuka ri maundu mangithuka Raila Odinga ndakiaririo ona ndakiaririo ena matheti yao president akiaririo CEO wa kambuni ino ya Kenya niwe ungiaririo ro kihutio na kigomero mwiki ihi ni ho akinyira rona interest ici ciothe na rekia kwina interest ya rona hihi no nginya nyabetikire kaviti kana nyabetikire mukarari twambe tune ka covid ni gukorwo kinyia taru muci wothe ungimomokari ciana ciage guthoma ciana ciage ya kuria ku muci ucio ni uri mwanake uria mukuru muci ucio ni uri mutumia muci ucio ni uri muthuri aya othe matiheagwo brain mundu uria wonaguo ate kwimenya ni muthuri riu muthuri kana inde wa ruriri bururi uyu ti William Ruto ti Raila Odinga andu ta murathe na ndikucie ni mari mathurwa ni mathurito tena macoka makirejectwo ti kama ndaci kwa the nominated ti wa Mbugu njire cio kwa the MP hare kianda no ni mundu witagwo Uhuru Muigai Kenyatta niwe waheirwo kura milioni 8 akirwo ikara na utongoria bururi uyu rora maundu uria marathi marungi ucio ni wongiurio na by the way angiurio ni andu na ngai mundu ngithukia rigase yake na rito riake ni Uhuru Muigai Kenyatta koguo ona nikio ni njugaga awanya guthie ati ona thini wa BBI no ndari gukorwo atobokete muno agirirwa reke William Ruto Raila Odinga mahurane ni ta ciana thini wa mucii kiria kingituma ithe wa mwana aingirire bara ya ciana ri nikena ciana ciothe ni ciake ni areke Raila atongorie ni areke Ruto atongorie bandino ingi na akiakorwo ni uria umwe ukurehe unity thini wao ati Ruto ni arathi kuri president Raila ni arathi kuri president uyu ungi ni arathi kuri president nigetha bururi urugame wega kwa the president leo ni utheri umukorete chimi ni kigatheti ya The Star hero gano irandikite kauga intelligence survey kana reports ni irahetwo president na ikonania ati a Kenya maya ukorwo ni marakarite muno ni gwikirio wa report ya BBI uri buri wina kinguki ya corona na ukerekana ati gicunjĩ gĩa 19 kia Kenya niyo tu marayukaga report na BBI na niyo magira kurio makimenekera hihi handu president yakinyaga riwa kaga guthikiriria ateti no akenda guthikiriria aya metagwo intelligence yake arĩa mamwiraga haha no agikorwo ndirathikiriria cio ni akugona ni akenetete wothe egukorwo president tondu muteti na ni tukugite wanya guthie muteti o wothe akoragwo agicaria ni undu wa nda yake ni undu wa ciana ciake ni undu wa biacara ciake imenyererwo na nigetha mehia maria nehia mahumbikwo ako mundu anaiya kamugunda nigetha uyu rukagurio nikio mainaga rwimbo rwa ukeni uria wigite-ini no intelligence na wajiko aria tio no ngimoha njero na ringi menjera niguo mekwo irio cia kuria wega gukira meicagine tondu mathina ni maingi ni ati ucio twakwaria ni wokwaria essential ni wokwaria genuine na ngikoro he mundu wa guthikiriria you know heriria president agithikiriria teti riria arenda giti hindi ingi ni president arigite tamu yake kaya tangi kondo tugegie iyo nduruge tugegie ni ati mundu ucio atongorie bururi atari bandino kana ino atongorie bururi na manake hoto ationa thegane tukoiga yes how hard mutongoria watigiria thondeka kwa boru bagia guthikiri intelligence yake ri agikorwo agwite ni hinde riu president kaukashira kawagera ni hinde ri president yo yukorwo ena ndari na interest na 2022 riu ni hinde ri yukorwo riu ni ma na ground ya gutigirira ati unity kana cohesion ya bururi ni yareho country
neguo ena chance ona ya kuhura corruption Tondũ ndena interest tondũ tene rĩ angĩra akĩhũrire mwana biashara fulani mũndũ corrupt rĩ nĩ akaga kũikia Jubilee kĩndũ rĩu rĩ president ena interest nĩ ahũre na corruption ahũra nĩ atekũrora bande ya tangatanga bande ya kĩreweke bande ya nasa no ahotane ningĩ president rĩu haha nĩ harĩa rĩu agĩrĩire angĩrekwo haicio na njĩra ĩno okahe andũ democracy nĩ gũtirĩ kĩndũ andũ marenda atĩ niĩ ndĩ wa Kabete na mũndũ ũngĩ wa Wajia na ũrĩa ũngĩ wa Nyĩrĩ na ũrĩa ũngĩ wa Nyandarua o tũkorwo ithuothe twĩna equal rights na no ahote gwĩka ũguo nĩ tondũ atikĩra bata na kura thĩna nĩ rĩrĩa eciria no influence future outcome ya gĩthurano na hamwe he handũ ha gwetha atĩ 19% atĩ nĩo maroigire maratuĩkire atĩ negwĩka atĩ nĩo magĩsupport BBI hau no njugire andũ acio marahĩtĩtie mũno 19% matikiri ingĩ mũno mangĩkinya 10% rĩ nĩ ogwĩre niĩ no make no make mũno tondũ reke gĩkwĩrĩte ithuĩ twicagi-inĩ na ithuĩ tũtarĩ itĩ handũ hothe wathiĩ wakora andũ 10 mwanjia siasa ũrakora othe maroiga niĩ ndingĩmĩthura wakora andũ 20 wathiĩ handũ angĩ wakora rĩngĩ ũmwe nĩ arega atĩrĩrĩ nĩ ngũmĩsupport wathi yani Kenyans are a bitter people ndirĩ ndona Akenya marakarĩte nĩ mũthamaki wa bũrũri ta ihinda rĩrĩ na no kũremwo araremwo nĩ kwĩbanga hanini o kũrũgamia toguo arekire BBI nĩ irũgame andũ akwa nĩ mambe mahone ĩ nĩ ũreciria wanya gũthiĩ ũkĩanjia gũthiĩ kũra atĩ thuti njerũ kana ngari njerũ mũkaguo AICU na ciana imwe ciĩ mocarĩ I mean priority rĩu nĩ akoretwo mũno na misguided priority BBI ona ĩtekũhũrwo na ĩtekwendwo kana ĩkĩendagwo nĩ atĩ it is not a priority right now kĩrĩa tũrenda thaa ici nĩ tũigue mũrimũ wa COVID no ahoranwo naguo mũrimũ wa COVID nĩ waikũrũka rĩu ti ciana ikuire thukuru rĩu ti atĩtie makue rĩu ti andũ a kanitha come on rĩu kwagĩrĩire kwamba gũtiga na ũndũ ũngĩ wothe andũ mambe mecirie COVID bũrũri wahona rĩ tũgĩcoke ciaca-inĩ citũ tũgĩcoka break tondũ ĩyo twĩkĩrie rĩ ta wĩciragie kiuria gĩkĩ kĩgĩmainie na the affected person kana ũrĩa ũhutĩtio nĩ ikinyũkia rĩgĩmainie na ũtĩrio wa ũrogoti wa thaĩri ta wĩcirie ũhoro wa mũthuri wĩtagwo Raila Odinga nĩ aratwĩrĩte na kinyi na agatĩtĩrithia na akauga thaĩri kuoyo mũkĩendaga na mũtekwenda gũtikũruta koma kana full stop kĩrĩa tũgwĩka no auga nĩ editorial haha na harĩa nĩwona gũthondeka maũndũ hanini wĩhũri ũyũ wa gĩthũri wake hihi waya ũkorwo ningĩ ũkĩrehe wagagu gatagatĩ ka Kenya na kuoneka nĩ kwaya ũkorwo kwĩna kĩndũ kĩũmbĩke thĩinĩ wa riboti tũgĩcoka thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ gũkũ nĩ gwa Equity TV na twĩna Mheshimiwa Kabathayo ĩtaga KT kana kama Thũmbĩ na rĩtwa rĩake na marĩtwa ngũcia nĩ marĩtwa matatũ no kĩa mũico na kĩa bata mũno njĩraga thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩguo tũracirĩra haha tuonekana hihi rĩ BBI no erehe thayũ na ikorwo no erehe thayũ ĩkĩrehe thayũ na njĩra ihana atĩa no tũrĩ kũgerera 721893811 na no tũrĩ kũrĩa gwa Equity Television kũgerera Facebook witũ nĩtauka mawanya gũthiĩ tabarĩra nĩ ithagumia arĩa mũno tũrathagumia marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia mamegire ti no tokoria nĩ mamwe mamaya na tũkũmũrĩka megie COVID-19 bũrũri wa Kenya wĩ hana rĩu gĩturenge-inĩ kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria wĩgĩmĩnie na corona na itemi rĩa kuĩta Wanjikũri nĩ rĩkũgũtigĩrĩra wagagu ũyũ wĩgiĩ corona ndũnakorwo ũkĩambatĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa rĩracokereria rĩa Equity TV ndũgathiĩ haraya twambe tũrĩhe mbiru cigana ũna cokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya ithagumia rĩa mo